For God so loved the world, come on, that He gave His only Son. Mwathani arogocwo ni ngwenda kumugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani inyue muranjirorera ona mukathikiriria kugerera mitambo-ini iria turi nayo mahinda-ini maya ya kumumemerekeria ndumiriri ya Ngai, na ni ngwenda kuoya ihinda riri gukimugeithia na ngeithi cia Bathaka muthenya wa umuthe, muthenya uria twitaga Good Friday, uria thi yothe igomanite na ikainamirira na ikagatha ritwa ria Ngai, ni tondu ni muthenya uria twarekeirwo mehia maitu ni Jesu Kristo na njira iyo ya guthie mutharaba-ini. Na nikio muthenya wa umuthe onokorwo tugugikorwo tuhana uria tukoretwo tuhana tugathomera gwitu micii ni undu wa itumi iria itangihoteka kwehererekera ni undu wa murimu uria ukite wa COVID-19 pandemic uria utumite tuikare micii, na ritwa ria Ngai no riguthie na mbere ni kugathwo ni tondu ari na mubango mwega iguru ritu. Ona mahinda-ini maya maundu makorwo tukirio micii-ini ni turona maundu no marathie rimwe makakirituha ni undu wa gugikorwo tukiri mucii, amwe ni mararemwo ni guthie guthukuma, na ringi ona gugagikorwo mundu utarakimenyerete gugiikara gwake nyumba, makiria arume magagikorwo me nyumba, uhoro ucio ugagikorwo ringi ndukumatwara wega, nao atumia magagikorwo nao matigugithie thoko, na riu guku tukiri gwitu ta guku gugwitwo Ruiru East Parish, ni tukuona ati ona biashara nyingi ni hinge kuria Kamakis guothe gutiri andu mahingurite, na biashara igaki affectwo na andu magagiikara mucii, na mitambo iria turakirorera ni turakiona uria micii kihana, ona amwe magagikorwo mena depression na magagikorwo magithinika muno, ona mbara cia micii rimwe ni undu wa guikarania mundu utaragiikaraga mucii akagia na stress. Na riu tungikiuria Ngai arotuteithia. Ona kamutambo kamwe ni ndironire muthuri atamuritwo muno ni ciana na mutumia tondu mutu riu nduroneka, na Ngai arotuteithia na tugiikarite micii-ini gwitu. Ngai arotuonekanira tutikakiage gukigia na njukaniriro, tukikie na kumiriria ni tondu mahinda maya Ngai no akimoi. Ona no ndironete mutambo ungi muthuri agitio mutu agakihe kihoto kinene muno, agakiuga tuige distance, ona agakimakia andu na distance nigetha agitige gwitio indo. No ega gukiiga distance iria kiagiriire, ona mucii-ini ndiramenya distance no irakiraihiriria, no Ngai akiri o mwega. Mwathani arogocwo ni undu wa gugiuka githomo kio muthe nigetha tumaniririe ona maundu magiikare wega na tugoce Ngai. Ni ngwenda tukiingire thiini wa kiugo kia Ngai, thiini wa kiugo kia Ngai kiria gigututongoria muthenya wa umuthe giroima Isaia 53 kwanjiriria muhari wa 4 nginya muhari wa 6, ithoma ria mbere na rekeni tuthome twi hamwe. Isaia 53 muhari wa 4 nginya 6, tuthome twi hamwe. Ti-itheru ruo rwitu niwe waruoire, ona kio kieha gitu niwe wagikuire, no ithue tukimuona ta hotekete muhure ni Ngai, ona akanyarirwo, no riri atihirio ni undu wa mahitia maitu, ona akihehenjwo ni undu wa waganu witu, na kuo kuhurwo kuria gwatumire tugie na uiguano niwe guire nakuo, na ithue tuhonagio ni undu wa mitunda ya kuria ahurirwo. Ithuothe ni tutigite njira iria njega, ni guturura tutururite ta mburi, o mundu agathie na njira yake mwene, nake Jehova niamuigiriire waganu witu ithuothe. Mwathani arogocwo. Tuguthie ithoma ritu ria keri
thiini wa injiri ya Mathayo riria rikuma nario gicunji kia 27 muhari wa 33 nginya 49. Na nituroigire ni wega guthomaga kirikaniro nigetha gigatutariria makiria. Rekeni tuthome Mathayo 21 muhari wa 35 nginya muhari wa 49. Gikuga atiri, na andu aria mahitukagira ho makamurumaga makiinagia mitwe yao makiugaga atiri, we uratharagia hekalu ukamiaka na mithenya 3 ndukihonokie. Angikorwo we niwe muru wa Ngai ri ta kiume muti ine. Uguo no taguo athinjiri Ngai aria nene onao makimunyururagia mari na andiki marwa na athuri makiugaga ni ahonokagia andu angi na ndangihota kwihonokia we mwene. Ningi muthamaki wa Isiraeli ta ni akiume riu muti-ini na ni tukumwitikia. Ni ehokaga Ngai ni akimuhonokie riu akorwo ni amwenda, tondu ni oigire ndi muru wa Ngai. Nao atunyani aria mambitwo miti iguru hamwe nake onao makimuruma o uguo. Na riri kuma thaa 6 nginya thaa 9 bururi wothe ukigia nduma. Na ta thaa 9 Jesu akiguthuka na mugambo munene akiuga atiri, Eli Eli lama sabakithani. Naguo uguo ni ta kuga atiri, Ngai wakwa undiganeirie niki. Nao andu aria marungie ho amwe ao maigua uguo makiuga atiri, mundu uyu areta Elija. Na kahinda o kau umwe wao agitengera akioya thibaji akimunyuithia thiki akimenyuithia thiki ikiyura, agithesherera kamurangi akimukundia. Nao andu aria angi makiuga, tatiga turore kana Elija ni egugiuka kumuhonokia. Na atiriri, gitama kiria kia hekalu gigiatukana njatu igiri gwata iguru nginya thi, nayo thi igithingitha, nacio ndwaro cia mahiga igiatuka, nacio mbirira ikihinguka, na ciimba nyingi cia andu amure aria makomete ikiriukio. Nake Jesu arikia kuriuka makiuma mbirira-ini magitonya itura-ini riria itheru makimirira andu angi. Rekeni tukinyie hau. Rekeni tuhoe. Mwathani Ngai na mutugima nituoka mbere yaku mahinda maya, nitugugukenera ni tondu kiugo giaku Ngai gituraga muoyo. Kiugo giaku Ngai ni ruhiu runore miena yeri, na gitemaga gikagayukania nyama ona mahindi ona tombo, na nigithuthuragia na gikamenya meciria ma mundu. Nituoka kuri we Ngai nigetha kiugo giaku Mwathani gitwaturanie, gituthuthurie na gitumenye ona gituiguithie. Tuteithie gugitaura toria kwagiriire ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Mwathani arogocwo o ringi. Ni twathoma mathoma maitu na ndumiriri iria ndiri nayo muthenya wa umuthi no iria twakoretwo turi nayo kiumia githiru
kia uria Jesu aingirire Jerusalem muthenya uria wari wa kwanjiriria Bathaka kana kiumia kiria githeru kia igongona riria riarutagwo o mwaka ni Ayahudi riria rietagwo ria Passover na nirio tugitaga Bathaka na niguo muthenya wa umuthi na igongona riu ria Bathaka nirio riu Yesu Kristo akoretwo kiumia kiu giothe akirongoreria na nitukoretwo tukiona Yesu Kristo agika maundu maingi ona utuku wa umuthi nituramenya ni araikarire thi na arutwo ake na araruta igongona ria kumuigira uhoro riria twitaga the Lord's Supper kana the Last Supper kana the Eucharist iria acemanirie kwa mundu umwe gitonga mucii umwe na magiikarania na arutwo ake na akimera mekage uguo hingo ciothe makimuririkanaga na gituro kia uhoro haria muthenya wa umuthi turi ni ati maandiko ni marahura buhoro ucio mukonde magagikira uhoro ucio ati Jesu Kristo niwe wokire na nikio turaria uhoro wa kigongona kiu kia Bathaka muthenya wa umuthi na maandiko maria twathoma thiini wa Isaia 53 ni mararia na makoiga uhoro ucio Jesu Kristo okire na agikithie thiini wa hekalu na mahinda mau mothe andu no moigaga blessed is the one who comes in the name of the Lord kana kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria Mwathani no uhoro ucio Ayahudi magikinya handu makiwagira kiene ni tondu mationaga uhoro ucio tari guo Jesu okite kuruta tondu meciritie eguka atuike munene wa bururi na niho maranjia riu thitango na makamuthita na makoiga uyu ni akoretwo agithukia dini na ni akoretwo agika maundu maria tutagirirwo ni gwika ona akaruma Ngai na makimukunyanira na Judas we mwene thiini wa arutwo a Jesu ni turonaga mahinda ma hwae akimukunyanira akihewo thendi 30 na thutha ucio magigiuka magikimunyita na nitukuona agitwarwo thiini wa kucirithio na Pilato akimwohorera Jesu no mbere ya gukinya hau Isaia 53 igakiuga atiriri ti itheru ruo rwitu niwe waruoire ona kio kieha gitu niwe wagikuire no ithuĩ tukimuona ta ahotekete muhure ni Ngai ona kanyururio no riri atihirio ni undu wa mahitia maitu ona akihehenjwo ni undu wa waganu witu na kuo kuhurwo kuria gwatumire tugie na uiguano niwe waiguire wagoire nakuo ona ithuĩ tuhonagio ni undu wa mitunda ya uria ahurirwo uhoro ucio goka thiini wa Mathayo Isaia arathite na uyu niwe wetagwo the suffering servant na andu aingi manakiuga na Israeli mararirio uhoro ucio ati nio macabaga no gugitauka wega thiini wa kirikaniro kiu kieru nitukuona Jesu Kristo we mwene agiuka na maundu ma mothe maragwetwo na Isaya ni maroka na makahingio thiini wa the Gospels na tukona uria Jesu Kristo arathie na agathenio na agakua murigo munene muno ona thitango nyingi na akaigirirwo igenyo nyingi na niho turona thiini wa Mathayo twathoma tugakiona Jesu Kristo agitwarwo haria mutharabaini na niho twanjiriria thiini wa mutharaba tugakiona uria Jesu Kristo aranyarirwo muthenya wa umuthi na ni wega kwaria uhoro wa kigongona giki kia Bathaka muthenya wa umuthi ni tondu Jesu Kristo aroka nigetha atuike wa kuhingia uria kwarathitwo na uria kwarathitwo ni ati Jesu Kristo niwe ogoka atuike igongona ria guturutira ria ihaki
riria Ngai we mwene athagathagite o kuma kiambiriria. Na ni wega kuona Ngai we mwene ni ari na mubango mwega iguru ria o mwe witu o kuma kiambiriria thiria riombirwo, ni tondu maandiko ni mekuonania wega mubango wa Ngai kuma riria Ngai ombire thi, aturite acaritie mundu na amurumirire nginya o riria akamukura kuma uruini wa shaitani. Na ngithoma thiini wa Genesis chapter 3 and verse 21 ni ukuona Ngai omba Adamu nomba Eva aiga mugunda-ini wa Edeni. Andu acio ni marĩire muti uria makanĩtio matikanarie, muti uria wari mugunda wa gatagati, makidisobey Ngai, na disobedience iyo niyo gutuika mundu mwihia. Nake Ngai akirakara na akimaingata thiini wa mugunda ucio wa Edeni. No atana maingata nitukuona Ngai we mwene akimaiguira tha matuika ni andu mekugia njaga, na akimarutira nguo cia kumahitha njaga. Na niguo turona thiini wa Genesis chapter 3 verse 21 ate Adamu na Eva makihumbwo nguo cia njũa. Uguo ni kuonania hari igongona riarutirwo rigithinjwo magikirwo nguo nigetha mahumbire thoni iria ciariho. Na Jesu Kristo nake agithie haria mutharaba-ini arathie akona thoni nyingi muno, akanyururio, agarumwo, agatuirwo mata ni undu wa mehia maitu, agakuwa mahia ma kirindi. Thoni icio nicio Ngai aroka kuhumba muthenya wa umuthi, agacoka agakuwa mathina maingi maria matari make. Mundu tari na ihitia agatuika ni wa kugia na mahitia ni undu witu ithuĩ ene. Ngai mubango wake ugathio na mbere gucaria mundu. Ona hindi ya Ibrahimu ni ukuona thiini wa Genesis chapter 22 verse 14, Ngai mwene akiaria na mundu gwitwo Ibrahimu akimwira akarute muru wake wa mumwe. Na ni ukuona muru wake wa mumwe, Jesus Christ was the only begotten Son of God. Kana niwe wari muru wake wa mumwe wa Ngai uria arutire. Ibrahimu akirwo akarute igongona ria muruwe uria wetagwo Isaka. Na athie kuruta igongona riri, Ngai agiuka akimwira, tondu mwana Isaka ni akoretwo akiuria mwaki na ngo twinacio, no ndurume igongona ikiriha. Ngai we mwene agiuka akiruta ndurume ya igongona. Na hau mundu gwitwo Ibrahimu akiuga niho ekuheta Jehova Jireh. Genesis 22 verse 14, Jehova Jireh. Uguo ni kuga atiriri, Ngai ni aheanaga, ni arutaga, akiruta ndurume ya igongona. Ithuĩ twagĩrĩirwo kũrutwo, ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkua, Ngai akiruta igongona rĩake. No tukuona Isaka agikomio thiini wa ngũ muti. Na noguo Jesu Kristo onake aroka akarutwo igongona nigetha ithuĩ tutuĩke andu agwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Na nĩ wega mahinda-inĩ maya ma Bathaka kuona Jesu Kristo akiambata kirima-ini kiria tureta kirima-ini kia Golgotha, kana kirima kiria gietagwo Calvary, kuria arathie na maandiko ma Isaya makahinga, akinyururio, akituirwo mata, akihinyiririo, na maundu mau mothe Jesu Kristo agituika wa kumakua akuite mutharaba. Mutharaba ucio Jesu Kristo arabo iguru riaguo ni tuguthi na mbere tukiaragia uhoro waguo nigetha tuone igongona riri rirarutwo. Tondu igongona riria riarutagwo muthenya wa Bathaka, the Passover, riaririkanagia andu uhoro wa kurutwo bururi wa ukombo wa Misiri. Na niguo tucokaga tukaohanania na uhoro witu ithuĩ akristiano kurutwo ni Ngai thiini wa mehia maria tukoretwo turi namo. Ngai akaruta muru wake wa mumwe nigetha oke anine wehia witu na njira ya gukua wehia witu na njira ya mutharaba. Mutharaba ucio wambiirwo Jesu Kristo. Na no wega kumenya mutharaba uyu
wakoragwo wi mutharaba wa kwambirwo ehia aria matuikaga ni mehia no thiini wa kirikaniro kieru uhoro wa mutharaba nduronekana ukiario ni tondu mundu ehia ni kuragwo ragagwo na mahiga nyuguto akoragwo. Stoning was the way of executing sinners. Na mundu ahorwo na mahiga oragwo higwo niguo mundu acokaga agacurio muti-ini. Na niho tukuona thiini wa Deuteronomy chapter 21 verse 22 aria harerwo ati mundu akacurio muti-ini nigetha atuike kionereria, to be a warning to the rest of the people ati ndagacoke kwihia. Oguo wari undu wa thoni muno kwambwo muti-ini na kuonekana muti-ini. Na niho Agalatia nayo yaritio horo waho ikoiga, cursed is one who hangs on a tree. Galatians chapter 3 and verse 13. Horo cio ni mwaririe wega muno ati mundu ucio mwabe muti-ini niwe ukuite kirumi, niwe uri na kirumi giothe. Oguo gaturume ka Ngai karia karutagwo ni undu wa wehia hingo ya Bathaka kana hindi ya Passover gagatwarwo thiini wa hekaru, na hekaru igakora thĩnjĩri Ngai makaruta gaturume ka horohio kana uhoro ucio wa kuoherwo mehia. Niko karatwarwo ni Jesu Kristo akuite mutharaba uria wambithagio criminals. Na ni kwari mitharaba meingi na mitharaba iyo niyo turona ungirora ni ari kuo. Hena mutharaba witagwa St Anthony's wari kuo hinda-ini riu ria Roma, na wagikoragwo gitumirwo ni andu a Roma kuherithia andu aria ekinae. The T cross wari wa T, letter T, na ni kuri ungi wari wa St Andrew's cross uria wa letter X. Na riu mutharaba wa Jesu Kristo ni ukuonekana wari mutharaba wa the plus, kana uria mutharaba uria tuonaga we ucoretwo. Ucio niguo Jesu akuire. No thome thiini wa Mathayo na twathoma 27 verse 37, na no wone thiini wa Mark chapter 15 verse 26 and Luke 23 verse 38 na Johana 19 muhari wa 19 ginya muhari wa 22. Ni tondu ni ukuona iguru ria mutharaba ucio, iguru ria mutwe wa Jesu ni handikitwo the King of Jews. Oguo ni kuonania mutharaba ucio ti toria wa T tondu ndingiakionanirie kana ucio wa X, no mutharaba wa Jesu ni ucio wa gukiambwo na njira iyo na gukionekana ndemwa icio ciambitwo iguru. Oguo Jesu Kristo agikuua mutharaba utagirirwo gukorwo wi mutharaba wake, na akioya kirumi gitu nigetha ithue tutuike andu akwaga kirumi thiini wa miturire itu. Mutharaba ucio wa kuhinyiririo, mutharaba ucio wa kunyararwo, no wone thiini wa Acts chapter 5 verse 30 and Acts 10:39, na no wone thiini wa 1 Peter iria tukoretwo tugithoma hamwe na inyue muhari wa chapter 2 verse 24 iria roiga nake ni akuire mehia maitu we mwene mwiri-ini wake muti iguru nigetha ithue tukorwo tukuite ha uhoro wa mehia, tugatigana namo, tucoke tuture muoyo, twikage o mundu twikaga o maundu ma uthingu, na mitunda iria ahurirwo niyo yatumire tuhone. Uhoro ucio kanyitwo wega ni Isaia, ni ahurirwo mitunda iria yatumire ithue tuhone. Muthenya wa mothe wa Bathaka ni wega kumenya atiriri, muthenya wa mothe niguo twamukagira uhonio na njira ya Jesu Kristo gukua kieha gitu, gukua ruo rwitu. Na ni tukoretwo turi na maundu maingi tukoretwo tukigerera thiini wamo, no muthenya wa mothe ni kumumiriria ngumumiriria ndimwire atiriri, Jesu Kristo ni okite muthenya wa mothe, ni atwaritwo mutharaba-ini wa Calvary, agakua ruo rwitu, agakua mehia maitu, agakua kirumi gitu, nigetha ithue tuture muoyo na tuture na muoyo ucio wa uthingu
nĩ ũndũ Jesu Kristo nĩoete mathĩna maitũ mothe. Mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo nĩ wega kuona thĩinĩ wa Mathayo ona gospels iria ingĩ, mũndũ atuĩrwo ũhoro wa kũũragwo nĩ ahũragwo mĩtũnda, na mĩtũnda ĩrĩa ahũragwo nĩ atũmaga mũndũ ũcio nĩgetha atwarwo harĩa mũtharaba-inĩ atuĩkane naruo. Jesu Kristo akĩhũrwo mĩtũnda na iboko ciarĩ njaga, akiura thakame, nĩgetha thakame o mũthenya wa ũmũthĩ ĩtuĩke ya gũtuohorithia, ĩtuĩke ya gũtũhe muoyo ũrĩa tugaga muoyo wa Jesu. Na thĩinĩ wa gũkua mũtharaba ũcio no tũrona ona akĩũkua nĩ harĩ mũndũ warĩ hau etagwo Simon of Cyrene, na mũthuri ũyũ ndamenyaga ũhoro wa mũtharaba wega, nĩ gũcemanio nake acemanirio njĩra-inĩ. Mũtharaba Jesu Kristo agĩtwara harĩa Calvary, akĩrwo nawe yũkia, na agĩkua mũtharaba. Nĩ wega gũkuaga mũtharaba ũkĩmenyaga mũtharaba nĩ wake. Mũtharaba wa Jesu wa kwambĩrwo nĩ wa gũtũma ithuĩ tũtuĩke andũ mekuoherwo mehia maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtharaba ũcio nĩguo tũmĩte tũke mũthenya ũyũ wa Bathaka, nĩgetha tũmenye igongona rĩrĩa rĩarutagwo, igongona rĩrĩa rĩa kũrohoria mehia maitũ. Jesu Kristo nĩ athiĩte na agatuĩka wa gũtuoera igongona rĩu. Na rĩu thĩinĩ wa maandĩko ma mũtharaba ũcio tũraria ũhoro waguo, mũtharaba ũcio wakoragwo ũgĩtũmĩrwo gwĩkuonania. Cross was used as a summary of the description of salvation, that Jesus died for our sins. Mũtharaba thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro wonanagia atĩ Jesu Kristo nĩ atũkuĩrĩire thĩinĩ wa mehia maitũ, na ũkonania ũhoro wa kũhunjia kĩhunjio kĩrĩa gĩtagwo the gospel, the word of the cross, the preaching of Christ crucified. 1 Corinthians chapter 1 verse 17. Harĩa haroiga atĩrĩrĩ, mũtharaba ũcio nĩ ũtuĩkĩte ũrimũ kũrĩ arĩa marĩ njĩra ya rĩũrĩro, na ũgatuĩka ũũgĩ kũrĩ arĩa marĩ njĩra ĩrĩa ya ma ya Jesu Kristo. Mũtharaba ũcio wa Jesu Kristo nĩguo tũreheire ũhoro wa ũiguano mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo mũtharaba point number 2 nĩ atĩ mũtharaba nĩ ũrehete ũhoro wa ũiguano, ũgatũma thĩinĩ wa mũtharaba tũkaigana na ithuothe. Gũtirĩ Mũyahudi, gũtirĩ Mũyunani, gũtirĩ Mũgĩkũyũ, gũtirĩ Mũjaruo, gũtirĩ ona kabira ona ĩrĩkũ. Thĩinĩ wa Jesu Kristo tũkaigananio harĩa thĩ wa mũtharaba. It's a level ground. Praise the Lord. Nĩgetha ithuĩ tũtũũre twendete Ngai na tũiguaine ona mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ĩgathũkia rũthingo rũrĩa rũngĩkorwo rwĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, na ĩgatũtua andũ a gũtuĩka a kũiganana. Ephesians chapter 2 verse 14 to 16. Rĩu mũtharaba ũcio tũraria ũhoro waguo, nĩ wega kũmenya atĩ Jesu Kristo we mwene agĩita thakame thutha wa kũũragwo na gwetererwo atuĩkane. Nĩ kwandĩkĩtwo atĩ mwĩrĩ wake ihĩndĩ ona rĩmwe rĩtikoinangwo. Aici arĩa mambĩtwo na Jesu Kristo na ici nĩ manyũrũragia Jesu Kristo, no hakĩrĩ mũici ũmwe, tondũ nĩ onire kĩama kĩa Ngai rĩrĩa Jesu Kristo kwagĩire nduma na gũkĩgĩa gĩthingithia kuma thaa 6 cia mũthenya nginya thaa 9, na gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka. Thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa mũtharaba, gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka. Mũici ũrĩa wambĩtwo na Jesu Kristo akiuga, Mwathani ũndirikane mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the Lord. Mũtharaba-inĩ ũcio wa mũkũũri nĩho tũngĩra Jesu atũririkane ona mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũrĩ namo, maũndũ marĩa mangĩkorwo matũgeteire hinya, nĩ wega kũmenya mũtharaba-inĩ wa Jesu nĩho tuoyaga ũhotani. Nake Jesu akĩmwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, harĩa maroho ma andũ arĩa atheru makoragwo, hau nĩho rĩkorwo rĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, mehia maku no moherwo, no tuĩke wa gũtaranĩria na andũ arĩa athingu. Nĩ ũgũthoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa Colossians chapter 1 verse 20. Ĩroiga that God has made peace
in reconciling all things to himself. Ngai akarehe ũhoro wa thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ ũcio wa hinya wa mũtharaba mũthenya ũyũ wa Bathaka. Mũthenya wa Bathaka tũkaria ũhoro wa mũtharaba atĩ Jesu Kristo nĩ aũkuĩte atwarĩte harĩa Golgotha nĩgetha ithuĩ tũtuĩke andũ a kuoherwo mehia. Golgotha nĩ kuga the place of the skull, kana handũ ha ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩrĩa rĩtagwo skull. Nĩ tondũ kuga atĩ handũ hau niho Jesu Kristo aratwarwo, handũ hau aretwo Golgotha nigetha twerũhio meciria maitũ, nigetha tũhote gwĩciria meciria ma Ngai, nigetha tũiguane na Ngai. Jesus Christ went all the way to the cross so that we may have that peace of God. Nigetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na thayũ wa Ngai, meciria maitũ merũhio na tũhote kuona Ngai wega. Nĩ ũhoro mwega atĩ wa Jesu Kristo kũruta igongona mũtharaba-inĩ ũcio wa Calvary. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkamenya atĩrĩrĩ, Jesu Kristo nĩ okĩte agakĩruta igongona rĩu, tũkoherwo mehia maitũ, tũgatuĩka andũ megũtuĩka andũ a nginya kũhonio meciria, tũkahonio nginya mĩĩrĩ, tũkahonio nginya ngoro, tũgatuĩka andũ agĩrĩru kũna. Nĩ wega kũmenya na mahinda-inĩ maya tũkoretwo tũrĩ na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ wega kũmenya Jesu ũcio mwambe mũtĩ-inĩ, Jesu ũcio nowe ũraria ũhoro wa thakame yake, thakame ĩrĩa mũthigari athecire mbaru-inĩ ciake ĩkiuma maĩ na thakame. Thakame ĩyo nĩyo tũmaga tũtuĩke andũ a kũhona. Praise the Lord. Thakame ĩyo nĩyo ĩna hinya mũingĩ. Thakame ĩyo ya kuma harĩa mũtharaba-inĩ wa Calvary. Thakame ĩyo mũthĩ nĩ ĩraria maũndũ mega. Agĩtuĩka kĩrumi nĩ ũndũ wa kwambwo mũtharaba-inĩ. O ũrĩa wahĩtũkaga hau makamwĩra wĩhonokie, ũroigĩte nĩ ũgwaka hekarũ na thikũ ithatũ, ũmĩambũre na ũmĩake na thikũ ithatũ, kĩhonokie. Ugaga wĩ mũrũ wa Ngai, nĩ tũkĩone Ngai agĩkũhahũra. Thoni icio ciothe cigatũma mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na ũhoro wa kwehererio thoni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega gũkoragwo rĩmwe tũgereire maũndũ no tũkamenya atĩrĩrĩ, Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ okĩte gũtwehereria thoni citũ, nĩ okĩte gũtwehereria irũmi citũ, nĩ okĩte gũtwehereria thahu itũ, maũndũ marĩa tũkoretwo tũrĩ namo. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo marumĩtwo irumi nyingĩ mũno, ona makerwo matirĩ wĩra mangĩruta, ona makerwo matirĩ value, ona makerwo matirĩ kĩene. No mũthenya wa ũmũthĩ Jesu Kristo nĩ akuĩte ũhoro ũcio wa kĩnyũrũri na nĩ okĩte nĩgetha atũhe ũhotani thĩinĩ wa mũtharaba ũcio wake. Na Hebrews chapter 13 verse 12 ĩroiga atĩrĩrĩ, no taguo Jesu nake anyaririrwo na nja ya kĩhingo nĩgetha atherie andũ na thakame yake we mwene. Na nĩ wega kũmenya thakame ya Jesu Kristo yaragia maũndũ manene. It speaks big things. Nĩ kĩrĩte thakame ya mbũri na ng'ombe na ng'ondu, nĩguo mwandĩki wa Hebrews aroiga. Ĩkoiga Hebrews chapter 10 verse 10, mwĩrĩ wa Jesu Kristo warutirwo ihinda rĩmwe o rĩa kũigana, once and for all. Na gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩngĩigana thĩinĩ wa mũtharaba ũcio. Thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa tũraria ũhoro wayo nĩyo ya kũigana. Damu yake ya zidi mambo yote na hakuna ingine. Hebrews chapter 9 verse 12, and Jesus entered the holy of the holies. Rĩrĩa atuĩkanire gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka, na rĩu gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩtwara mbere ya Ngai, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũhingũrĩirwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo gũthiĩ harĩa mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa oigire ũhoro nĩ wathira, mambo yote yamekwisha. Sisi tuna ushindi katika Yesu kwa sababu amekuja
ili tukaweza kupata ule ushindi. Na ndio maana tuna ujasiri wa kusema ya kwamba yote yamekwisha, shida zetu zote zimekwisha, mambo ambayo tumekuwa tukiyapitia. Leo ni vizuri kusema juu ya msalaba, sisi tuko washindi. Sisi tunajivunia Yesu Kristo kuja duniani na kuchukua dhambi zetu na kuubeba ule msalaba ambao ulikuwa ni wa kumdhihaki, msalaba ambao ulikuwa ni wa shida nyingi, na Yesu mwenyewe akatushindania. Na nikio thini wa Hebrews ya turali horoayo tinyitirane maandiko mau mange eroiga thini wa Hebrews 9 verse 22, without the shedding of blood no remission of sin. Praise the Lord. Gotari na goiteka gwa thakame gotire no horo wa kuoherwo mehia. Thakame ya Yesu Kristo ya kuma mutharabai-ini wa Calvary, thakame yo niwe tumaga tuthere, na riu gotire na igongona ringi tungiruta ria kuhorohia tigo igongona riu ria Yesu Kristo, ni tondu ria rutirwo rimwe ria kuigana. Ni kuri andu makoretwo magithinika muno, ona makariraga muno, na makoragia manyitirwo ni ciao, ona mageciragia ni irumi cia ndira na maundu ma family, na gukathie guo nginya mundu akeragwo riu no nginya tware kina kwangania nigetha tuike wa kugia na thayo. Ni ngwenda gukwira atiriri, gutire na igongona ringi. Yesu Kristo akuire kirumi giothe nigetha ithuĩ tutuike andu akuohorwo thiini wa irumi iria ukoretwo rumitwo nacio, maundu maria ukoretwo igirirwo mage family. Muthenya wa muthi mburi ya igongona ni ndute, na niwe Yesu Kristo, niwe ukite harĩa agakuua maundu mothe maria makoretwo magikugia. Na muthenya wa muthi thiini wa mũtharaba ũcio wa Yesu Kristo, thiini wa thakame Yesu Kristo aitire harĩa mũtharaba-ini, ni wega kumenya muthenya wa muthi ni muthenya wa kuohorithio. Praise the Lord. Muthenya wa muthi ni muthenya wa kumenya atiriri, ni muthenya wa kureherwo maundu mega, ni muthenya wa kuohorithio iundu iria ikoretwo igikugia. Amwe ni makoretwo makiuga ni tondu tutiatwarire kina kana kina. Muthenya wa muthi Yesu atosha mambo yote, mautire na kindu kingi turaigirira iguru ria guo, ni tondu Yesu Kristo ni akuite mathina maitu. Wohorwo ni muru wa Ngai ukohoka kuna na kuri andu amwe makoretwo mari njera ya shaitani, ni wega kuohorithio ni Jesu muthenya wa muthi. Ni wega kwira Ngai atuohorithie, ni wega kwerwo kirumi gitu, ni wega kwerwo ruo rwitu. We mathina maria ukoretwo ri namo, mitunda iria ahurirwo agitwarwo haria mutharaba-ini uhotani-ini witu, mitunda iyo agikuua mirimo itu, agikuua kieha gitu, agikuua mathina maitu, na mahinda-ini maya ni maritu muno. Ni undu riu haria tukinyite ni turona ona andu families they are suffering a lot, tondu ihinda-ini riri maundu magathie makarituha. Ona family nyingi iria ikoretwo itigitwo ni endwa ao riu matirahota kumoni wega. No ni ngwenda kuga atiri Jesu Kristo agikuua kieha gitu. Mucini rwa muthi ni ngumiriria family ici ikoretwo itigitwo. Jesu Kristo ni akuite kieha gitu. Ni wega tumiririo ni kiugo kia Ngai rucini rwa muthi. Jesu Kristo ni okite nigetha tutuike akugia na thayo, tondu we arehaga thayo. Akiuga uhoro wothe ni wathira, mambo yote yamekwisha. Ametumalizia deni. Wakati deni ilikuwako, deni imefutiliwa mbali. Yesu Kristo amechukua dhambi zetu. Yesu Kristo amechukua shida zetu. Yesu Kristo ni vizuri kumwamini asubuhi ya leo, tukijua ya kwamba Pasaka ya leo ambayo tumeongea juu yake ni Pasaka ambayo italeta mabadiliko katika maisha yetu. Mwathani arotuteithia, Mwathani arotuhe hinya, Mwathani arotuteithia tukuwe mutharaba ucio wake, mutharaba ucio wa kugia na uhotani, mutharaba ucio wake wa gutuma tuhote shaitani. Mwathani arotuhe hinya ucio thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Amen. Rekeni tuhoe. Mwathani Ngai na mutugima, ni twagutia rucini rwa muthi, ni twakwambararia we kigongona kiambararitio muno. We wakuire ruo rwitu, ukihorwo mitunda nigetha ithuĩ tutuike andu a kuhonio. We watuikire igongona rimwe ria kuigana, na ni kuri Ngai Ithe witu andu makoretwo magicaria magongona kundu kungi.
ithuĩ tũkwĩneana harĩ we igongona rĩrĩ ritũ, tũrute mĩĩrĩ itũ ta igongona kũrĩ we Ngai ithe witũ, nĩgetha ũtũtherie, nĩgetha Ngai ithe witũ twĩtĩkĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, weherie mathĩna marĩa tũkoretwo tũrĩ namo. Nĩ kũrĩ andũ arwaru marerorera thĩinĩ wa television, ona nĩ kũrĩ andũ Ngai ithe witũ makoretwo marĩ na moritũ maingĩ. Mwathani o hau marĩ, nĩ tũratambũrũkia moko Ngai ithe witũ, nĩgetha ũmahutie, nĩgetha mũtharaba ũcio waku watũreheire ũhotani ũgĩe na meaning mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩe na gũcenjia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai ithe witũ, na mone wĩhokeku waku. Tweneana harĩ we Ngai tũcerere, ona mũrimũ ũyũ ũkĩte wa COVID-19 nĩ tũrenda kũruma na kĩrumi kĩa mũtharaba ũcio Ngai ithe witũ, nĩ tondũ we nĩ wakuire kĩrumi kĩu kĩa mũrimũ ũcio Ngai ithe witũ, nĩ twakũmithia mũrimũ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tũramenya Ngai ithe witũ no ũthiĩte ũgĩkaga maũndũ manene. Nĩ tuonete ona cases cia infection nĩ ithiĩte igĩthiaga thĩ. Bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai ithe witũ nĩ wonete, bũrũri ũyũ wa Kenya ndũgũkua nĩ ũndũ wa mũrimũ, nĩ twakũnengera Ngai ithe witũ. Mawĩra maitũ Mwathani nĩ tũgũcokereria, biacara citũ nĩ tũgũcokereria. Mwathani tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ, twĩke maũndũ merũ, maũndũ ma kĩgongona gĩaku Ngai ithe witũ. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai, na twakũrutĩra mĩoyo itũ, nĩgetha ũthamakage thĩinĩ witũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa mahinda mau twakorwo tũrĩ na inyuĩ. Ũmũthĩ tugire tũkwaria na rũthiomi rũu rwa Gĩkũyũ. Nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩenda ndĩmarĩrie na rũthiomi rũu, na no wega onao magĩtuĩke a kũigua rũthiomi rũu rwitũ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndakĩaria kiugo na njĩra ĩyo, na mũthenya wa Sunday no ngaria na njĩra ĩyo. Thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya YouTube na Facebook, ona ũhoro wa WhatsApp ĩrĩa tũrahũthĩra thĩinĩ wa kwaria kiugo kĩa Ngai o mũthenya o mũthenya. Nĩ ndamwendithĩria thigũkũ njega ya Good Friday ona up to Easter Sunday. Ngai arokorwo rĩ hamwe na inyuĩ, arotwarana na inyuĩ, aromwĩkĩra maũndũ manene ma gũtũma atĩĩwo. Na rĩu nĩgetha tũkĩhinge, nĩ ngwenda tuoye kĩrathimo. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ, na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ rĩu mũkĩmũtungata Ngai ũcio, mũgĩikarania na andũ a nyũmba, mũgĩikarania ona ciana cianyu, mũkĩruta mawĩra marĩa mũrutaga ma biacara ona kana ma kwandĩkwo. Kĩrathimo kĩu kĩrotũũra hamwe na inyuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Amen. Yes, they shall have eternity.